Maũndũ maya mothe nĩ ndarikana kaũndũ gaka ga privatization nĩ kweretwo atĩ rũhonge rwa gĩthirikari rũkĩendio na mbunge ndĩrĩ ĩkoragwo ĩkĩũria ciũria, maũndũ maya ngano mekĩrwo nduma-inĩ. Anyway, ehe. Gatonye, ndĩrenda Akenya moe karamu. Ndĩrenda kũmonia harĩa ũhoro ũyũ wothe wanjirie na nĩkĩĩ kĩratũma maũndũ maya mekĩke. Gatonye, on 15th March, tarĩki 15 mweri wa gatatũ 2024, breaking news ciarĩ atĩ President William Samoei Ruto nĩ acagũra mũndũ wĩtagwo Cyrus Simutwa. Cyrus Simutwa nĩwe warĩ chairman wa ngurubu yetagwo Amaco ya insurance. Na Kenya no meke Google mamenye Amaco Insurance yarĩ yaũ. Cyrus Simutwa akĩrutwo Amaco agĩtwarwo akorwo chairperson wa kĩndũ gĩtagwo Social Health Insurance Fund, Digital Health Fund. Nĩwe watwarirwo na Kenya meke research ĩyo na marore that breaking news ĩrĩa president ekire. Arutwo Amaco, nĩ mũĩ Amaco nĩ yaũ, nĩ atwarwo kĩndũ gĩtagwo Social Health Insurance Fund. Nĩ gwacoka gwatuĩka rĩu thikũ ici nini atĩ Social Health Insurance Fund ĩgũkorwo onayo ĩkĩoparĩtwo o ũrĩa maitho ma bũrũri augire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Adani. Adani nĩ kambuni ya kuma India. Ũngĩthiĩ India nĩkuo thrive. Ũngĩrora The Voice of America makĩruta statement yao maugire nĩkuo biacara nene mũno, underworld business, black market ya organ trafficking ĩkagĩrwo. No rĩu haha twĩna Adani, rĩu nĩo mara mekũrũgamĩrĩra ũhoro wa mathibitarĩ Kenya, na nĩ moya mũndũ warĩ wa Amaco Insurance. Amaco Insurance nĩ mũĩ nĩ yaũ, rĩu nĩwe ũrĩ maconnectagi direct na Social Health Insurance Fund. Na India nĩkuo thoko nene illegally ya black market for organ trafficking. Nĩguo mũmenye Kenyans mwaga gwĩcunga nĩ mũkauga nĩ mwarĩ na bũrũri. Thiĩ mũcorrect maũndũ macio, ndaria facts. Number two, Sri Lanka 2018 nĩ bũrũri warĩ very stable, makũraga na 5.2%. Adani ĩkĩingĩra bũrũri ũcio. Adani aingĩra, Sri Lanka ĩrakorirwo na economic crisis. Andũ nĩ ngiri wĩkate Sri Lanka. Sri Lanka nĩ maũndũ macio ma energy, nona maũndũ ma energy na electricity nĩyo Adani yathire gwĩka Sri Lanka. Thaa ici kwĩna kĩama kĩretwo Sri Lanka, kĩretwo atĩa? Kĩretwo Liberation People's Movement, kĩratongorio nĩ mũndũ ũretwo Jonathan Vimuthi Peramuna. Sri Lanka aramera we ehĩtĩte atĩ akorwo president wa Sri Lanka ithurano ici iroka, the first duty, the first thing ageka akorwo president ũmũthĩ ũcio, Adani makorwo mahaicĩte ndege macokete kwao. Nĩ scandal iria ci bũrũri ũrĩkũ wa Sri Lanka na Adani. Thaa ici Kenyans othe hatirĩ mũndũ ũtarĩ na digital phone, anaweza verify all this information, no arore information ĩno kana nĩ ya ma. Ti Adani tũrahũra. Adani is a criminal cartel arĩa mararehwo Kenya. Aya, Na makĩrehagwo Kenya, reke ndĩkie. No tuge atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ mĩario ĩtarĩ ya kameme kau ka mũingĩ, tuge Ĩhĩ, ndĩrauga mĩaro ĩrĩa ĩ nguku no mũthi mũrore. Tuge nĩ yaku ĩ. No mũthi mũrore kũrĩa ndĩrauga, mũthi mũrore maũndũ macio mothe nĩ yakwa, tondũ nĩ reformation njĩkĩte. Ĩhĩ, nĩ kĩndũ research na wauma haha maũndũ macio mothe ndauga, akorwo nĩ wona ũthi wĩke research of that time. Tuikare na facts, tuge atĩ nĩ makoretwo mokĩrĩirwo mũno Sri Lanka. Okay, go on. Ĩ, mokĩrĩirwo mũno Sri Lanka nĩ ũndũ wa scandals, na to bũrũri wa Sri Lanka, nĩ mabũrũri maingĩ o ũguo ũiguire mũtonya akiuga about Adani. So ti kambuni atĩ ng'eni na mascandal. Number two, maũndũ maya ndĩrauga wĩke study. Number two, Adani ĩroka kuoya JKIA na kĩndũ gĩtagwo build transfer model. Wanyita? Build, operate, transfer model nĩyo ĩroka kuoya JKIA. Build, operate, transfer model yugĩte atĩrĩrĩ, mũroka build yanyu, mũmĩ operate, after mwacokia mbia cianyu rĩ, mũga transfer gwĩ thirikari. Ĩyo nĩyo ĩtagwo build, operate, transfer model. Mũtingĩũka kuoya JKIA njake nĩ ya Kenya na mbia cia Kenya mwĩcirie ĩyo nĩyo build, operate, transfer model. Adani magĩũka kuoya build, operate, transfer model mararuta mbia kĩndũ gĩtagwo 238 billion. Haha Rwanda maraka airport njerũ amounting to From scratch. From scratch, $2 billion, $2 billion, airport ĩrĩa yoyaga passengers milioni 8 from scratch. Ici mbia Adani mararehe nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cigĩaka kĩharo kĩa ndege from scratch. Matigane na kĩo. Matigane na kĩrĩa gitũ o make kĩao, tondũ maroya na build, operate, transfer model. Wanyita? Tũmahe mũgũnda na kũrĩa Isiolo twĩna mũgũnda mũnene mũno kũu twenda gũtwara city, mathi make kĩharo kĩao, ma build, ma operate, Marĩkia cooperate rĩ, nĩ magatransferra thirikari yao, thirikari ya Kenya. Ethiopia ĩrakana $6 billion kĩharo kĩa 100 million passengers. Nĩwanyita? Koguo ũngĩrora ũhoro ũcio wothe, ũkona a Kenyans ti andũ akĩgu, na thirikari ĩno ĩrũ Kenyans are not stupid. Na nĩkĩo ũrona thaa ici nĩ gũkinyĩte handũ atĩ andũ arĩa ũronire, na ndikwenda kũnyitanithia ũhoro ũcio tondũ nĩguo tũracoka, atĩ nĩ ũrona nginya andũ matangĩkorwo makĩingĩra maũndũ maya ma ngombo cia Ruto ici 48 tũracita Mount Kenya slaves, arĩa ũronire makĩaria kũrĩa, andũ acio marehũra gĩthũri harĩa mbere tondũ nĩ maramenya kila mũndũ mbia iria ĩrĩirwo harĩa. Andũ acio maga kila mũndũ gũkaheo bilioni igĩrĩ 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 cia campaign bũrũri ũyũ. Mwana wa mũthĩni, tondũ thaa ici niĩ ndakwenda ndarĩ student leader university, itangĩarĩ na gũthoma kũrĩa twathomaga nĩ thirikari gũteithia mwana wa mũthĩni, gũtirĩ mwana wa mũthĩni angĩathire university. Thaa ici ciana cia thĩini, ndĩrakwĩire mwaka ũmwe tu citigĩte cukuru ciana 15,000. Ũũ nĩguo bũrũri gatoro. Gũkĩrĩ na kamĩtĩ ĩno ĩrathondekire ya kũreview model ĩno. Tũtirarega nĩ mareview. Ũrĩa tũrenda kwĩra William Ya Samoei Ruto. Kũmũrĩka, ya kũmũrĩka. Ĩhuire andũ a thirikari ũyũ yathondekete. Ũrĩa tũramera nĩ mareview. No, William Ruto nĩ atigane na bũrũri o harĩa akorire Uhuru akĩrutĩra wĩra. In fact, nĩ athiĩ Sugoi aikare, bũrũri wĩikare ũguo twĩciragie tu arĩ o obici, acoke oke Sugoi 2027, tũkaikĩra mũndũ hau wĩna bata na ruo rwa bũrũri. Okay, atĩ ũkugaga model ĩno. Na kuga model ĩyo, ũngĩrora andũ arĩa kamĩtĩ ĩyo ĩrathondekirwo, model ĩyo ĩmene kamĩtĩ ĩyo ĩ ĩhuire andũ arĩa mathondekete nyamũ ĩyo, actually those people in government arĩa metĩkĩtie model ĩyo nĩ njega, no wera mathiĩ mamĩrore rĩngĩ. Nĩkĩo ũrona students makĩgoma makiuga it's not tenable. Andũ arĩa mwathura ĩ gũtirĩ ũndũ mũnene megũteithia naguo. And then the other question is, ĩyo ĩngĩ nĩkĩ, thĩna wa ĩyo ĩngĩ warĩ kĩ? Gũtirĩ kĩndũ kĩrutaga wĩra gwakinya nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, no mwaka tũthondeke merũ. No wega kuongerera atĩ gatonye na hau kĩenda wa JKIA rĩ, nĩ harĩ handũ hangĩakwo kĩharo. Nĩwona kũrĩa twakaga Konza City? Ĩ no tũikũrũke na hau handũ ha gũkĩona twake kĩerũ kĩrĩa gĩgũkĩonania nĩ worth gũgĩkĩra gũka kĩu kĩngĩ. Ndacoka ndaririkana o haha tũkuga ũhoro wa kũhoria thitima rĩ, he Alex wainũkire ũyũ gĩtarĩ, no ũkorwo nĩ generator atahoretie, no kwaria no gũkorwo nĩ ibati atarutĩte nĩguo kure, no kwaria. Ndikĩũĩ. Aya, reke tũtithie tũgĩũka. Nĩ gũkoretwo na ngakano nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Maũndũ maya marĩrĩkĩrĩra ha? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũria. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 23. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College. We mũrutwo ũtarĩ ũraingĩra college, wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthomere kothi ya certificate na diploma ta journalism, hotel and catering, hair and beauty, IT, automotive engineering, fashion and design, plumbing, electrical installation, cabin crew na foreign languages. Our training nĩ quality, hostels ciĩkuo na ũgitĩri nĩ tosha. Mũrutwo nĩethagĩrwo attachment. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu, Peters Plaza, Limuru, Thika, Naikuru, Ruiru, Githurai 45, Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Kayo Kamoige. Aya, o tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa baratha, o rĩngĩ ngũririkania atĩ bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ mwega na wa mwanya hĩndĩ ĩrĩa wĩna account kũrĩa kwa NCBA nĩ atĩ gũtirĩ marĩhi marĩa marĩhagio oro mweri, nĩ zero monthly fees. Ingĩra rũhonge-inĩ rũrĩa kwĩ nawe ũhingũre bengi ĩno ya NCBA, ũhingũre account. Thayũ wa meciria, kũhũrĩra na kũhurũka, ũka The Kentmere Club. Rĩu ti wa members only, nĩ mũkawa wa andũ othe ũrĩa wĩ kilomita 23 kuma Nairobi CBD. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna riri wa kĩmerera na rĩera itheru rĩa Limuru. Wĩ Kentmere Club nĩ ũgũtugwo nĩ chefs aitũ ohĩgĩrĩru na ũrĩre irio ciaku nja ũgĩkenagĩra ũthaka wa mahũa, mĩtĩ na mĩgambo ya tũnyoni, kana mũkawa-inĩ witũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna accommodation, iharo thaka cia events, rumu cia mĩcemanio cina high speed internet, na no tũrĩ na beauty parlor na kinyũthi na mwago wa ziplining na kids zone gwa ciana gũthakĩra. Tũhũrĩre thimũ 0700 171 962. Nibs Technical College. A great philosopher oigire atĩrĩrĩ, our greatest glory is not never in falling but in rising every time we fall. We mũrutwo wakuire ngoro tondũ wa kwaga kũingĩra university, gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na opportunity ya kũ rise up again. Join us in our September intake kothi-inĩ ta journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, catering and hotel management, international tours and travel na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ithuĩ acio nĩ twacoka thĩinĩ wa baratha. Ririkana ũngĩhingũra account kũrĩa kwa NCBA gũtirĩ marĩhi maya, account irĩkagwo oro mweri. Maũndũ ma Mount Kenya ndĩrenda kwambĩrĩria na mheshimiwa Mũtonya. Ndeto nĩ ũgĩcionete mbere, tũraiguĩte anga nĩ Mount Kenya East, rĩu anga nĩ twetũithũkania kuma kwĩ Mount Kenya West, nĩ tũtũire twĩ kĩruru-inĩ kĩanyu mũno na maendeleo tũtionaga. Rĩu ningĩ ona ndeto ĩyo ĩtarikĩire MPs 48, no ndĩraigua na ma nĩ mũcemanio ũcio anga nĩ 33, aya angĩ matiarĩ ho, no makoiga nĩ tũrĩ na wĩtĩkio na maũndũ macio maratangathwo hau. Magĩgĩthiĩ kũrĩa magĩka kĩrĩa gĩtagwo Nyahururu, Nyandarua kana Nyahururu, Nyahururu declaration. Atĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩtirĩka maũndũ mothe megiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ Minister wa Interior Kithure Kindiki. Ndeto ikoneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtitimuranwo, na rĩu macũngĩrĩro nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa president egũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, deputy president arĩ no show. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kana maũndũ maya mothe marĩrĩkĩrĩra atĩa? He mũrata wakwa wĩtagwo MC Makerũra kũrĩa Zambezi anjĩraga mwĩke maũndũ mothe no mũtikahutie kĩrĩma. Gĩkĩ kĩhutie gĩkĩ. No rĩu kĩrĩma anga nĩ kĩrahutirio. Nĩ kĩhutie. Na ũndũ wa magegania, Gatonye, nĩ atĩ kanitha nĩ ĩracokereire kũhurutĩra mwaki wa ngayũkano wa siasa. O kanitha nĩ ĩcokete o harĩa Nĩyo yarĩ ĩ gatagatĩ, o harĩa ĩrarĩ, ona matinathoma na Gen Z ũrĩa maratũrĩte magirĩtio, nĩyo ĩ gatagatĩ. Ũngĩrora maũndũ ma ngayũkano na siasa iria ciahũrwo weekend ĩno, ciothe ciahũrĩrwo kanitha-inĩ. Nyĩrĩ ciahũrĩrwo kanitha-inĩ wa AIPCA, Kĩrĩnyaga ciahũrĩrwo kwanja kanitha igĩrĩ, ĩno ya Catholic na kũrĩa Azimio ĩrarĩ, kũrĩa Kalonzo Musyoka na Kĩoni na Eugene Wamalwa mararĩ na kũu. Rĩu nĩkuo gũtuĩkĩte rĩu gĩtumĩro Rĩu gĩa na mbere nĩ siasa. ĩgĩcokete mĩhothi ya kanitha nĩ ĩgĩcokete. Very true. Na guothe waigua nĩ anu wa igũrũ akiuga ona nĩ ndatũmwo nĩ president, nĩ andũ mana ciringi mirioni 2, ona rĩu hau batha agakira ki tondũ nĩ areherwo mbeca kũrĩa kũngĩ nakuo, tondũ nĩ moka na moka mũrũrũngano mũnene wa ambunge othe a Kenya Kwanza na president makamenya icio nĩ mbia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu thaa ici rĩu ũrarĩa ta kanitha na ateti, na nĩ ngwĩraga maita maingĩ, hĩndĩ ĩrĩa kanitha na siasa cianyitana, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ dangerous thĩinĩ wa thĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa merĩ makoragwo mena wafuasi arĩa aingĩ mũno, na koguo na nĩmo marehaga haro iria nyingĩ mũno, religion na politics. No reke njehere hau ngwĩre issue ĩno ya ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrĩma gatagatĩ ka kana nĩ Kindiki kana nĩ Rigathĩ ti ũhoro mwerũ. In fact, rĩu no gũcenjia macenjia karũgano gaka. Niĩ ta rĩu tondũ ndĩ wa Kiambu, Mheshimiwa Ikonya nĩ wa Kiambu, ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ ma Kiambu. Nĩ ũkũririkana mwaka mũthiru already nginya gũkũ Kiambu county ndege ciratũraga cithiũrũrũkaga. Nĩ ũkũririkana ambunge makiuma kuma Nairobi, Gĩkũyũ, Thĩka, marathiaga na ndege kũndũ ũngĩthiĩ na ngari na ndagĩka 30, ndagĩka 40, maratũraga ndege igũrũ, na guothe marathiaga makĩrumana, magĩtũhũragĩra irebe rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Alice, mũmbunge wa Thĩka, atĩ nĩwe marenda atuĩke gavana. Mwaka wake wa mbere wa gũthurwo nĩ manjĩtie gwĩbanga ũrĩa gũtuĩka gavana. Nĩ ũkũririkana nginya president agĩũka gũkũ mwena wa rari, hatirĩ ũndũ ũngĩ mendaga president auge tiga o kuga, tiga o ũhoro wa atĩ nĩ tũrenda gũkindĩra mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Alice wa Thĩka. Ũmũthĩ ũyũ, thutha wa maũndũ macio mothe na njũragano iria ciekĩkire kũrĩa mwena wa Kĩganjo kwa Mheshimiwa Mbũrũ wa Kamenu, ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ waigua makĩaria ũhoro wa Alice wa Thĩka na gĩtĩ kĩa ũgavana. In fact, ndĩna nganja nginya kũrĩa Thĩka ena thayũ, tondũ already nginya nĩ ambĩte kũmethamba na kũmonia ndarĩ na bata nao, tondũ nĩ arambatĩrio ngathĩ. Mauma hau makĩoya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, Mheshimiwa wa Ndarĩ Kĩharũ. ngurubu-inĩ ĩno ya 48? Ũ ararĩ ho, ararĩ hau othe. So ũkiuga ndakĩrĩ ho atĩa rĩu? Ndaiga rĩu thaa ici ũmũthĩ ũyũ ambunge rĩu a Kiambu matiraria ũhoro wa Alice wa Sure, Thĩka. Ũhoro wake wa ũgavana no tondũ aigirwo onake kando. rĩu ũhoro wa ũgavana rĩu ona nĩ ta mũthiru, na kũrĩa nĩ atigire athũkia tondũ nĩ amonetie nĩ arambatĩra ngathĩ ĩngĩ. Makiuma hau makĩoya Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Moya Ndĩndĩ mamũthiũrũrũkia Garissa. Mamũtwara Mandera makiugaga nĩ Young Turks, nĩ ũkũririkana makĩmũhũrĩra marebe. Mathiĩ Nyĩrĩ, mathiĩ Murang'a, mathiĩ nginya Kapseret kũrĩa kwa Oscar Sudi, makiugaga this is a national leader, ũyũ nĩwe mũtongoria ũrĩa tũrenda 2032, ũyũ nĩwe mũtongoria ũrĩa tũrenda 2027, agatuĩka nĩwe running mate wa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Gwatuĩka nginya hĩndĩ ĩno nginya andũ marakua na mafuriko kũrĩa, maraigua Deputy President Rigathĩ Gachagua nĩoka, mũmbunge wa kũu akoya ndege akora nĩgetha matigacemanie na Rigathĩ kũndũ kũu. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe waya mararia thaa ici ũrasupport mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ. In fact, tiga nĩ rekondi ya Ndĩndĩ ya kũrĩa mwena wa Kĩharu, tũngĩraria ũhoro wa Ndĩndĩ gũkorwo nĩ athira na nĩ akunĩkwo thĩinĩ wa mathabu make ma gĩsiasa. Thaa ici makĩaria ũhoro wa Kindiki, nĩ gũkira makirĩte rĩu makona rĩu njĩra ya kũgayũkania ũrĩa makũgayũkania kĩrĩma. Makĩaria ũhoro wa Kindiki na Meru na Embu na Tharaka, mararia thutha, in fact a day after, andũ aya a Meru na Tharaka macemania na mauga atĩ ithuĩ tũtirenda ũndũ ũrahutania na andũ a Mount Kenya West. No ningĩ aya aitũ macoka moya matũnyitithania mathiĩ andũ 48, mathiĩ mauga ithuĩ twĩ ta ambunge a gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ tũrenda gũ support mũndũ ũrĩa o ũrĩa andũ ake maraugĩte matirenda ũndũ wa kũhutania na ithuĩ. Rĩu kũu nĩkuo marenda gũtũtwara, no matiratwĩka ũguo atĩ tondũ nĩ marenda Kindiki ateithĩke kana tondũ nĩ marenda raia ateithĩke. Mareka ũguo tondũ nĩ marenda gwĩka mathabu ma kũgayũkania andũ a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ marona mwena ũyũ ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo na Rigathĩ nĩ ta maratindĩka kaũndũ ga kũnyitithania Gema na Ikamba, nĩgetha ka ĩ gaka ka mũico rĩ gatuĩkage nĩ Gema, Embu, Meru na Ikamba, na gũtirĩ kĩndũ mangĩtigĩra ta andũ acio manyitanĩte. Magacoka magathiĩ makĩria, makoya mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri, makamwĩra nawe tũrenda gũgũtua kingpin wa gacigo ka Aberdare West. Aberdare West nayo gatonye ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũhoro wayo rĩ, ĩraria ũhoro wa Laikipia, Naikuru na Nyahururu. Kwĩna Aberdare West, kwĩna Aberdare West. Rĩu nao acio no makacokanĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Chagama Juice, nĩ njũĩ no akwĩre ũhoro ũcio tondũ nĩ akuhĩrĩirie kamwena kau hanini. Magacokanĩrĩra rĩu acio nao magathondeka kaũndũ rungu rwa Mwangi wa Kĩũnjũri. Haha ũraigua marathi makarĩhwo 200,000, Kĩũnjũri akora na 150 akamanengera 50 rĩ, nĩ hau maramũtuĩte kingpin, atĩ we rĩ nĩwe ũrĩmagĩragĩra, nĩwe ũrĩmatetagĩra, nĩwe link yao na executive. Koguo menda kaũndũ ga kũgĩra indo tũndũ tũtũ, na ndiũĩ kana nĩ ũnũtĩte thaa ici othe nĩ macokete media-inĩ othe wiki ĩno yothe. Kwanja gũtirĩ hĩndĩ matarathiĩ media-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mathiaga media-inĩ hĩndĩ ya finance bill rĩ, marĩhagwo dola 1,000. Dola 1,000 nĩ kĩndũ 120,000 o mũndũ gũthiĩ interview Per ĩmwe. session. Per session. Ũguo rĩu tũikarĩte nawe gatonye, korwo ndĩ wa Kenya Kwanza, ndĩ wa UDA na ndĩratetera thirikari, ingĩrĩ na 120,000. Nĩ wakiumire ndiũĩ. Rĩu thaa ici tũtingĩona. Ngwĩciria dola itiragĩũka. Magacoka rĩu magoka makoka makĩgayũkanagia, magoka Kĩrĩnyaga makauga kingpin gũkũ nĩ wa igũrũ. Ndiũĩ kana nĩ ũranũti ũrĩa wa igũrũ okĩrĩte thutha ũyũ nginya aratũmwo na mbeca mũcemanio kana kĩũngano deputy president eho, na akauga niĩ ndaruta ici ndatũmwo nĩ president, makĩmenyaga biũ ũcio mũcemanio wĩna mũndũ ũgwĩtwo deputy president Reke Rigathĩ tũthiĩ Gachagua. gwĩkama. No gaka kaũndũ gatonye rĩ ti kaũndũ kageni, tondũ ona kuma tene rĩ, nĩ ũkũririkana ona Mwai wa Gĩbakĩ he hĩndĩ mageretie e vice president, he hĩndĩ ageretio gũtuo nĩ wa Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩno guoka nginya narrative ya atĩ ũtongoria kana ũthamaki ndũngĩkĩra chania. Koguo Rigathĩ aragererio kagera o karĩa kamwe, no nĩ maramwĩka wega tondũ rĩu moete Rigathĩ makamũtua rĩu kĩrĩma, atĩ thaa ici rĩu mũndũ ũtara hihi ũtangĩrahotire gwĩkinyia hau rĩ, thaa ici nĩwe darling ya andũ a Mount Kenya. Maramwĩkĩra campaign matekũmenya. Nĩo maramwĩkĩra campaign. Gĩkama. Yes. Gatonye, ndikwenda gũcokera mĩario ya mũtonya mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ kũrĩ ũndũ former governor wa kũrĩa Murang'a augaga tũkona tarĩ itheru, anga kũndũ gũkũ kwĩna ngoma. Nĩ gavana, nĩ gavana waigaga ũguo. Waigaga ũguo. Aigaga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ gĩcigo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na njũkanĩrĩro ta kĩrĩma. Na ti atĩ tũrokĩrĩrwo nĩ andũ a Rift Valley, ti atĩ nĩ andũ a Nyanza maratũkĩrĩra kana andũ metagwo a Coast kana North Eastern. Tũrokanĩrĩra ithuĩ ciana cia nyina ũmwe, nĩ ithuĩ tũrokanĩrĩra, ithuĩ nĩ ithuĩ tũretanire ngui ya ihĩta, ithuĩ nĩ ithuĩ twetana nyoka ĩribaribu ĩrindũ ĩgũthwo ĩgũthithio thĩ nĩ ĩrakũgia. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũretana kinya icio cithiaga na thĩ na iria cithiaga ciĩkururĩtie na mĩgongo kana nda ciao. Ithuĩ no ithuĩ tũreka ũguo. Number one, niĩ ngwĩra kanitha korwo no tũhote, na ndaiga ũguo nĩ tondũ no hinya kũ balance project ĩrabatara mbeca na mũndũ wa kũrehera indo. Korwo no tũhote ũrĩa twekĩte kũrĩa Nyahururu hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri ararĩ kuo. Gũtarĩ ciaca kanitha itiakagwo. Aca, ndũĩ rĩu nĩ arehire na rĩu wĩna ũbatari na ciĩ haha rĩu ona ta rĩu rĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ndangĩrehe na ndahũre ciaca cia Rĩu rĩu hau nĩho magĩrĩirwo nĩ kũ balance tondũ wa rĩrĩ ndũkũmenyaga Waigũrũ gavana wa Kĩrĩnyaga nĩ mũtũme nĩ mũnene kinya hĩndĩ ĩrĩa arũgama aige na mirioni cigana, koguo korwo ndũnamwenda angĩaneana cigana. Rĩu we wĩ mũtongoria wa kanitha rĩ, kũ balance ithabu rĩu rĩ nĩho hakoragwo he thĩna. Hihi no ũkorwo nĩ egũtũreheire kanyamu acoke nako, na tondũ hena ga project keho. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu, number one, to the church ĩmenye ũrĩa kũdeal na ateti. Number two, to our president, nĩ wahĩtũkire na kĩrĩma na ũgĩkĩmonyora kuma kwĩ mũtongoria ũrĩa warĩ kuo wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na andũ magĩgũikĩria kura. No nĩ wega ũrore na wikie ndurumeni yaku, tondũ nĩ ũrĩ NIS. Amba ũtigane na 48, amba ũtigane na acio angĩ wĩ nao, wĩyũrie kana kĩrĩma kĩu ũrĩ o nakĩo. Ũhoro ũrĩa wamakirie Gatonye mũthenya wa Sunday, mũndũ wothe warũgamire na ũrĩa wamakirie mũno, niĩ ndikũhenania, nĩ gavana wa Nyĩrĩ etagwo Mũtahi wa Kahiga. Aigire o harĩa watũtigire ũrĩ o ngoro-inĩ citũ, na nĩwe ũrera Rigathi wĩyũmie ta wa kahĩo na kũhana ũguo. Rĩu ngona hĩndĩ ĩmwe ciaca iria tũrathaka rĩ nĩ cia gũkenia ũrĩa wĩho, na ngwĩra mũtongoria wa bũrũri wekenio biũ, no ũguo tiguo kũhana, tondũ ũguo nĩ ma tiguo kũhana kwa ihinda rĩrĩ. Ũngĩthiĩ wĩke research, na nĩ njũĩ nĩ amũkagĩra riboti ta ũrĩa twerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo president wa kũrĩa gũgwĩtwo Uganda atĩ nĩ amũkagĩra intelligence. Ona mũtongoria wa bũrũri nĩ amũkagĩra intelligence, na ngũkwĩra mũtongoria wa bũrũri, onokorwo ndĩrĩ o mũnini, gũtiramakania ũkũhũthĩra atongoria aigana kũhana ko kũgayania kĩrĩma, no kĩrĩma kĩna mũgambo ũmwe na nĩ ũĩkaine mũgambo ũcio nĩ ũrĩkũ. Na ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, ndũrĩ ũrahingia ũrĩa wamerĩire. It is not about Rigathi, it is not about our parliament, it is about you as our president. Kũrĩ maũndũ marĩa watwĩrĩire o county o county, na nĩmo twetereire na tũkona no kũhinyĩrĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka o mũthenya. Niĩ ndĩ ta mũndũ wa kĩrĩma rĩ, ona wandũmĩra ũ, tũma Kĩũnjũri, tũma Ndĩndĩ, tũma Kindiki, we tũma Waigũrũ, o ũrĩa ũrĩtũma, ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũgũkorwo ũhutĩtie kĩrĩma economically, nĩ ndoro ũrakia ona woka maita maigana kĩrĩma-inĩ. Aya, Mheshimiwa Ikonya. Thank you, Gatonyi. Niĩ ngwenda kũ approach ndeto ĩno na njĩra ĩngĩ, na ngwenda kwaria maũndũ matatũ tu. Wa mbere, nyambe njũrie MPs arĩa 48 acio a Nyahururu Declaration, ndĩmorie kĩũria kĩhũthũ, ndĩmorie nĩ wamatũmĩte. Na we must now start calling out MPs aitũ. Okorwo nĩ ithuĩ andũ a Kiambu constituency, tũga call out MP witũ. Tarĩu, for example, no njũrie Macua, mheshimiwa wakwa wa Kiambu ũrĩa twathurire, nĩ wamũtũmĩte agatũthurĩre mũndũ ũngĩ? Niĩ ndathurĩte Macua atwarage maũndũ makwa. Ithe tikio ithe ndarĩ na role ya representation? We acoka athiĩ athurĩra mũndũ ũngĩ, mũndũ ndathurĩte, agathurĩre mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũrĩa athurĩra ndarĩ ho ballot-inĩ, ndiamuonete handũ haya. Either kĩndũ kĩmwe, either Macua nĩ waremirwo nĩ wĩra, ndũkinyagia ĩ ndũhotaga gũtwara, kana ũrĩa twagũtũmire ũtwaragĩre ndũmũkoraga, kana ndakũiguaga, nĩkĩo wathurwo ũrĩa akĩiguaga. Tũrĩ ũrĩtwara mateta maku. Ũrĩa ũrĩtwaraga mateta maku. Ta wĩyũrie atĩ Kĩmani wa Ichung'wa na monanaga na president oro mũthenya na matindaga nake, atĩ onake aratũma Kindiki. Ithe mũtirona andũ aitũ nĩ hakiri tũrathakĩrwo? Matindaga nake na nĩwe leader of majority. Atĩ nĩwe ũngĩhota gũcia maendeleo. Ĩĩ, atĩ rĩu na haha list-inĩ ya andũ arĩa maratũmana gwĩ president ĩ, onake ho na matindaga nake, atĩ we arĩtũmaga Kindiki. Tondũ aya monaga tũrĩ akĩgu atĩa? Njũrie MP wakwa Macua atĩrĩrĩ, nĩ ha watwĩtire? Tondũ rĩrĩ rĩrĩa kerĩ watwĩka ũũ hingo ya finance bill, no wathire ũkiuga andũ a Kiambu maiga yes, na marĩ maheni ĩ. Rita rĩrĩ tondũ nĩ ũrathire gũtũthurĩra mũndũ ĩ, ithuĩ nĩ watwĩtĩte, onokorwo nĩ Ndumberi kana Ting'ang'a kana Kĩamũmbi, ũkĩũria andũ a Kiambu Atĩ we ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, ĩhĩrĩ ndaremirwo gũtwara mateta manyu ĩ, kandikoraga ũrĩa mwandũmĩte kũrĩ we ĩ. Rĩu koguo nĩkĩo ndĩronire ndũmage kĩ Kindiki, tondũ ũngĩnjũria niĩ mũndũ ũrĩa ndathurire nĩ Macua, ngĩcoka ngĩthura Rigathĩ wa Gachagua harĩa ndathuragĩra Ruto. Koguo no njĩkorwo nĩ hierarchy tũraria ũhoro wayo ĩ, no Gachagua no mũndũ ũgwĩtwo Macua oire atwarĩre Rigathĩ nigetha agĩkinyĩrie president, iyo korwo nĩ raini ya mĩrango ũrĩa ĩkĩhana. No ndũngĩnyitwo nĩ mũndũ ũngĩ. Njũragia atĩrĩrĩ, MP aitũ ta marĩ wiki atĩa atĩ matũraga mainamagĩrĩra mũndũrũme ũmwe wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa ũmahahithagia? Tondũ icio ndũgeciria mũndũ wa meri mandĩkithagio kĩa hinya na matwaragwo kũu kĩa hinya. Na ningĩ nĩ mũririkanie atĩrĩrĩ, MP 50 kũheo 50 nĩ aranyiha. Ona ithuĩ nĩ tũraigua nĩ mũrekwo ũru, ona okorwo nĩ gũkĩheo kĩndũ ĩ ĩtano nĩ ĩranyiha. Ĩ, kaba iria kũimbũri igaga mirioni igĩrĩ. Ũngĩtara maguta ma gũthiĩ Maguta ma gũthiĩ Nyahururu, gũkoma Nyahururu na gũkoma Panari, Panari. hatirokanwo. 50 nĩ ĩranyiha. Ningĩ ũgĩkorwo ndeto icio tũraheo nĩ ciama atĩ kĩũnjũria nengeretwo merĩ, ningĩ no igua nĩ amũiyire 150 akĩmũre 50 rĩu ona kwĩna mwĩna thĩna. Na njĩra nguhĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, MPs a Mount Kenya nĩ matige gũthaka na hakiri cia andũ a gũkũ Mount Kenya. Tũtingĩmũthura mũtware mateta maitũ na inyuĩ mũthiĩ gũthurana. Na njoke njĩre mũndũ ũgwĩtwo Kindiki atĩrĩrĩ, my friend, reke tũkwĩre tondũ nĩ tũĩ ndeto icio waigua ciaheanwo nĩ mheshimiwa Mũtonya haha nĩ gĩcandĩ ũkũinio, ũkũinio gĩcandĩ Ngai wa muoyo ũcoke ũrebanio. Tũrie ũhoro wa Icũng'wa nĩ ithuĩ tũmũĩ. Ona andũ a Mount Kenya maraiga Mount Kenya East a kũrĩa Tharaka Nithi gũthiĩ na kũu, tũrie ũhoro wa Icũng'wa nĩ ithuĩ tũmũĩ. My friend, ekũmũinia gĩcandĩ acoke amũrebanie. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya ũndũ ũmwe menyete wao nĩ kĩndũ kĩmwe. Na I'll give you this as facts. Ithe ndiakwĩra ndarĩ Nyĩrĩ. Last week njĩrĩte kwĩra ndarĩ Mũrang'a. Maitho ma bũrũri makoretwo magĩthiĩ. Makoretwo magĩcanga. Magĩkorwo magĩcangaga bũrũri magĩka atĩ. Mũgĩkũyũ arĩkanirie na Ruto tene na mũndũ wa Mount Kenya arĩkanirie na Ruto tene. Wega wa mũmbĩre wa mũndũ wa Mount Kenya ombĩtwo e wa gũtua matua na agakira. Na akiraga na ũndũ, na mũndũ wa Mount Kenya no agũthekie na nĩ agũtuĩrĩire itua. Mũndũ wa Mount Kenya ũngĩona ũkĩte na kanyamũ ndatigaga kanyamũ kau, ona nĩ egũkũinĩra ndaci, no ngoro yake ndĩcenjagia. Nĩ wega Ruto akinyĩrwo nĩ ndeto atĩrĩrĩ, mũndũ wa Mount Kenya nĩ arĩkanirie nake tene. Na by the way ngwĩre, ũrĩgathi ũyũ mũrageria kũhũra, niĩ ndĩrathire Kĩrĩnyaga, I mean, kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, ngĩoya microphone ngĩũria kanitha-inĩ atĩ nĩ inyuĩ mũratũmĩte MP wanyu atĩ gũkũ Nyĩrĩ nĩ mwathura Kindiki, makĩenda gũkĩra na itĩ. Makĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. And I'm telling you the truth, na mũtungatĩri wa kanitha ngũkwĩrĩte PCA nĩ wa test ũhoro ũcio. Makĩnjĩra ithuĩ tũtiratũmĩte mũndũ, ithuĩ tũĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa twekire atĩa. In fact ũrĩa mũramũhũra nĩguo mũramwaka. Niĩ nĩ mũĩ, niĩ nĩ ngoragwo na mathĩna maingĩ mũno, ndanamwĩra ma mũndũ ũgwĩtwo Gachagua haha. No rĩu nĩ nyambĩtie kũmwenda tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrathũrwo, andũ aitũ nĩ marĩ kĩũndũ gĩa kwenda mũndũ, na mũtithomaga tondũ wa rĩrĩ, Ruto ũyũ wanyu athurirwo, athurirwo nĩ kũhũrwo, akĩiguĩrwo tha. Rĩu mũrahũra mwana ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũĩ no tha ekũiguĩrwo. Rĩu koguo ĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩrĩ, wa gatatũ, nĩ tũĩ mwĩna mũbango wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo impeachment. Actually, yes, nĩndaigua mũbango ũcio wĩho. Kwĩna mũbango wa gwĩkwo impeachment by mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ ũngĩ. Na nĩ tũĩ nginya MP ũrĩa ũrenda kũrehe wana kũrĩa gũgwĩtwo North Eastern nĩwe ũrenda gũtũmĩrwo kũrehe. Tũkũria mbunge itũ matuĩke favor ĩmwe tu. Mathiĩ na mbere na motion ĩyo ya kũruta Gachagua, we have no problem. No matanaruta Gachagua matuĩke favor ĩmwe, by hingo ĩyo marenda gũkanaruta Gachagua ĩ, makorwo mathondekete IEBC. Maconstitutĩte IEBC. Tondũ tũkandirio na ngũri ĩno yothe, inyuĩ mũkĩruta Gachagua na ithuĩ nĩ kũmũrikoro mũkuo ũmwe. Mũgakorwo mũgĩkacagua gĩthiĩ mũciĩ okorwo nĩ mũkamũtwara, mũgakorwo nake mũciĩ inyuo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa ma. Kamũthia nĩ gaka gĩkamagweta na mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya agweta kegiĩ kanitha. My friend, with all due respect, nĩ thomaga kanitha wa ACK and I have a lot of respect for churches. No nĩ ngwenda kuga kanitha atĩrĩrĩ, nĩ muonire harĩa twahagĩrĩirwo, twahagĩrĩirwo kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ. Na nĩ wega tondũ nĩ mwamenyire ũguo na mũkĩhera. Mũtigetĩkĩre nyingĩ tũhagĩrĩrwo ro rĩngĩ kĩgongona-inĩ. Inyuĩ okorwo nĩ kanitha mũraka, mwene mbeca na ũtonga ũrĩa wĩ irĩma ngiri, maandĩko makiuga mwene indo ciothe nĩ Ngai we mwenyewe. Igai mwĩhoko wanyu kwĩ Ngai, tondũ mwaiga mwĩhoko wanyu kũrĩ andũ, mekũmũrehera mbia cia Adani, mekũmũrehera mbia cia andũ aya, mĩkora ĩyo mũraigua ĩkĩũria ũhoro wayo. Mwĩhokei Ngai, nyũmba cia Ngai no ikarĩka gwakwo. Mwehoka mĩkora ĩno na mwetĩkĩra yũke ĩtũmĩre kĩgongona, nĩ kweretanĩra nyoka kĩgongona-inĩ. My friend, mũgũtũcokia harĩa tũraimĩte. Ke twambe tũtithie nĩgetha tũkehe mheshimiwa Majuice, no gũkorwo ndakorwo ndeyũria maũndũ-inĩ maingĩ ndĩndĩ nĩ gũkira akirĩte. Ndiamuonire harĩa ya 48 ndakoretwo akĩaria kuma hĩndĩ ĩrĩa eragwo nĩwe nĩwe nĩwe. Of course no kĩremwo gũkĩaria angĩgĩkorwo nĩ ũreretwo nĩwe angana nĩ wagĩbaca nĩũĩ tondũ hĩndĩ ĩyo magĩthiĩ ndikĩũĩ no nĩ tũkĩũria tũkwĩyũria No kũmenya amenyire nĩ kakara nake akĩmenya rĩu atige na andũ aya. Tũgũgĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Ĩno nĩ mĩtambo ya kameme kayũ ka mũingĩ. Twandĩkĩre SMS namba-inĩ ya 2001. Ũhũthĩri mwega wa barabara nĩguo Petans Driving School and Computer College ũnyitanĩri-inĩ na Petans Usalama Foundation marĩ na ũhoro mwega kũrĩ mũtwarithia wa bodaboda amu marakũrehera bodaboda package ĩrĩa ĩna sponsored courses ta basic theory training, defensive driving, motorbike maintenance, customer care na communication skills. Tũgagĩkũria we memba wa bodaboda sacco ũcere honge-inĩ citũ Nakuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Eldoret, Olkalou, Engineer, Nyahururu, Nanyukie, Narok na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705 050504. Our digital enrollment platform nĩ star 483 star 4 hash. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka mĩrongo ĩna na ithathatũ. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzon Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Kuzon Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njoru. Haya, reke tũthiĩ kũrĩkĩrĩria ndigwĩciria tũkũhota gũkorwo twĩ na ndeto ingĩ. Eh, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria no mathaa nĩ makundera. Mheshimiwa Majuice, eh, ndeto ĩno ya Mount Kenya na kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka nĩ gũthĩtwo ndarĩ atĩ kwanyu nginya ona inyuĩ rĩu mwĩna kanyu. Twamba ndĩa. Eh. Ah, No okay. niĩ ndikĩrĩ hau. Okay. Gatonye ngwenda ũrore list ĩyo ĩrarĩ kũrĩa Laikipia declaration the 28 na woe list ĩrĩa ya finance bill andũ arĩa mahĩtũkagia finance bill ĩrĩa ĩratũmire ayuthi aitũ makue aingĩ mũno na woe list ya declaration list nĩ ĩno nĩ ĩmwe andũ arĩa mararĩ kũrĩa Laikipia no matũmĩtwo nĩ Ruto kũhũrĩra mũkonde ũhoro wa finance bill ĩrĩa tũrathikire ciana nyingĩ mũno nĩ ũndũ wao. Andũ aya tũbatiĩ kũmetaga ngombo cia Ruto atĩ makĩaria ũkamenya nĩ ngombo ya Ruto ĩreka atĩa ĩraria ti andũ a Mount Kenya ararĩrĩria ararĩrĩria ũhoro wa Ruto. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ Gatonye haha nĩ tuoka Uhuru nĩ atuĩka mũru na twamũhũra mũno mũno nĩ atuĩka mũru. Uhuru mwega atuĩka mũru na twamũhũra mũno. Thaa ici nĩ tuoka Gachagua niĩ nĩ haha ndirĩ ndahetera Gachagua mũthenya ona ũmwe na njĩra andũ aitũ ona Gachagua ti mũtongoria kĩ mwega no Gachagua mũru rĩu nĩ atuĩka mũru biũ rĩu ona abatiĩ kũrutwo kĩ kũrutwo gĩtĩ-inĩ. Uhuru twamũinũkirie na irumi rĩu Gachagua na ti kũmũinũkia na irumi nĩ ambe aume mbathi ĩgĩthiaga stage ĩno ya mbere ya 2025 ambe arũgame Gachagua aume ahũrĩtwo mateke ona ndĩrarũgama arahũrwo mateke ingĩona kũu mathanjĩ-inĩ enda kũrĩo nĩ hiti arĩo nĩ kĩ arĩo nĩ ararutwo ngari ĩgĩthiaga. Mũrore thĩna wa Mount Kenya ũrokĩra na mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto. Mũndũ ũyũ nĩ akoragwo na thĩna na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nguo ũguo haha itekwĩhitha na njuge ũũ Gaconyi rora andũ arĩa marahũthĩrwo nĩ Ruto kũruta wĩra ũcio Mount Kenya. He mũrata wakwa wĩtagwo Kariũki wa Kĩrũga wa Kĩambu aroririe he gĩcagi kĩngĩ ũngĩthiĩ ũkore mũndũ wĩtagwo Icũng'wa ũgĩthoma we nĩ mwathoma na mũndũ wĩtagwo Icũng'wa. Ĩhĩ maũndũ macio rĩu tũkwanjia kũmarora in a very big manner na ũria Gĩkũyũ arĩa mararia thaa ici kana he mũndũ etagwo Icũng'wa gĩcagi kĩao. Nĩ ũrĩ waigua mũndũ etagwo Kĩũnjũri ũgĩthoma atĩ wĩ gĩcagi kĩanyu thaa ici ũthiĩ hanyu center uge ndĩna 500 haha ndeherai mũndũ wĩtagwo Kĩũnjũri no wage. Ũrageria kuga atĩa? Ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ hahota gũkorwo andũ aya nĩ ruo rwa bũrũri matako nĩ ruo rwa rũrĩrĩ matakorwo naruo akorwo andũ aya ti Agĩkũyũ kũna akorwo andũ aya na Agĩkũyũ marore hau makorwo andũ aya matirĩ makorwo na ruo rwa Agĩkũyũ andũ aya ti Agĩkũyũ kũna na ndera Agĩkũyũ mũndũ athiĩ hao center auge ndaruta ngiri ndeherai icũng'wa thaa icio ũngiuga gatonye cege mũtonya ũgũthiĩ ũrutĩrwo gĩcagi tondũ wa rĩrĩ rũrĩrĩ rũngĩhurunjwo atĩa na mũrahũthĩra mbia kũhurunja rũrĩrĩ inyuĩ icũng'wa nĩ inyuĩ mwahũthĩrirwo nĩ Ruto kũrumithia Uhuru irumi atĩ mwathiaga kũrumĩra Uhuru kwao Icaweri na hĩndĩ ĩyo Uhuru e president akauga niĩ ndirĩ na thĩna inyuĩ ndamũtigĩra Ngai na nĩ president angĩamwĩkire ũrĩa wothe angĩekire atĩa angĩendire ũũ nĩ Gachagua ite Gachagua itendete nginya nyi nganjia kwĩyũria ĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ haha tondũ Gachagua ndikĩmwendete yes no nĩ ruo ũyũ twerwo rĩu tũmũhũre tũmũnine. Mr. President William Samoei Ruto nĩ aramenya atĩ nĩ arainũka. He knows very well nĩ arainũka. Na rũgano rũrũ ũngĩthi my TikTok page, Chege Majuice, nĩ ndĩrerĩte andũ, ona wathiĩ andũ marerwo hii mambo Chege Majuice alikuwa ametuambia. Ruto atanathiĩ China rĩ, athiaga gũkomba bilioni 30. Are we together? Hĩndĩ ĩno thabarĩ ĩno. Ĩĩ, athiaga gũkomba bilioni 30, agĩta the ngombo cia Ruto ici 48, akĩmera nĩ atĩa mũngĩenda njĩke gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩguo at least ngeka atĩa, ngacagũrwo. Akĩrwo rĩki ona ndũgeke ũndũ ũngĩ, rĩkia project ciao, rĩkia project cia Uhuru. Akĩmera thiĩi mũrehe budget. Budget yoka 23 billion. Ruto akĩmera ingĩheo bilioni 30 ndingĩhota kũneana gĩcigo kĩa Mount Kenya 23 billion, no thiĩ ngerie cikinye kĩ, cikinye 40. Ndaheo 40 rĩ, nĩma nĩnganeana mbia irĩkũ, mũrĩkie project irĩkũ, project icio. Rĩu thĩna warĩ rĩrĩ, akorwo project icio nĩ ikũrĩka rĩ, tũkuga nũ wathuku, nũ wathukuma. Makiuga matingĩtĩkĩra kwĩrwo nĩ Gachagua weka atĩa, wathukuma project icio. No mũhaka mauge nĩ Kindiki weka atĩa, nĩ Kindiki. Na Ruto akĩrwo ndakagerie gũthiĩ project-inĩ icio tondũ andũ mamenyete nĩ mũndũ wa kutenga na kuweka kando. Kwa andũ matigwĩtĩkia ũhoro wake. Rĩu makiuga megwĩka ũ Kindiki. Rĩu gĩtũmi ũrona Kindiki na barabara ciothe cigũthondekwo Mount Kenya, project ciothe cigwenderea Mount Kenya, ũrĩona Kindiki arũgamĩte ha, Kindiki arũgamĩte hau. Na ũhoro ũcio nĩ ũrekĩrirwo mũkonde, ndawaria nĩ wekĩrirwo mũkonde nĩ Kimani wa Ichung'wa. Thĩra ũrĩa araugire atĩ mbia iria nyingĩ ciragĩrirwo, in fact Kimani arauga 17 billion, no nĩ njũĩ nĩ 23 billion iria cigũthiĩ Mount Kenya, mahakwo andũ a Mount Kenya, mahakwo na tũ project twa Uhuru gwĩka atĩa, kũrĩka. No he mũndũ ũraririe ngũcia korwo mũgĩthi wa bunge la mwananchi Jacaranda, araugire andũ aitũ ĩkai mathabu manyu na mũkageria tu mũcokie Ruto 2027, ũhoro wanyu nĩ wathira. Haya, ke tũkinyie baratha No hau. ũhoro ũcio nĩ wa bata, nĩ warĩrĩ ũcio ũcio agweta. Ũngĩririkana mũthenya this week nĩ tũronire kũrĩa Kĩamba, barabara ĩrarugũririo, ĩrarugũririo president, na nĩwe nĩwe ũrugũragia, nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ right ya kũrugũria barabara Kenya. Rĩu rita rĩrĩ yatũmĩte Kipchirchir na agatũma Kindiki ararĩ ho nĩgetha rĩu face ĩno yaku, nĩgetha kuoneke mũndũ ũrĩa ũratindĩka project nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Na ũririkane Kindiki nĩ minister wa kĩrĩa Wa wa interior, yes. wa interior. Rĩu koguo e minister wa interior ĩ ona njuga ũhoro wa gũ-coordinate kĩrĩa gĩothe gĩa thirikari kĩaheirwo mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi, ĩ mũndũ ũrĩa njuga atĩ no andire na maũndũ megiĩ ministry ciothe ya Kindiki is the work is defined wega biũ, nĩ wa ũgitĩri wa thĩiniĩ. Rĩu koguo ũguo Majuici araiga nĩ njĩra ĩrageria gũthondekwo ya kweheria Gachagua mbica-inĩ in terms of project iria iroka kũ-implementwo, na ti project njerũ irambio, ũmenye nĩ project iria ciambĩtio nĩ Uhuru iria ciacorete nĩcio iroka kũrĩkio, mau mau na andũ na kĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Nyĩrĩ na kĩ. No rĩu gũtuĩke atĩrĩrĩ, ti mũndũ ũgwĩtwo Gachagua atindĩka, nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ Kindiki. Na nĩkĩo ndakũria kĩũria kĩhũthũ, ndakũria atĩrĩrĩ, atĩ nginya Gachagua we mbere Icũng'wa we mwenyewe, ona ndanyita nĩ ndona niĩ ndiũĩ Icũng'wa no rĩrĩkũ, kĩndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kũigua gĩkunĩrĩirie na Icũng'wa nĩ icungwa. No rĩu wone Icũng'wa arĩa matindaga na president we mwenyewe nĩ araiga atĩ nake arĩtũmaga Kindiki. In fact Icũng'wa no ũkorwo nĩonaga president maita maingĩ gũkĩra Kindiki. So ona kũngĩkorwo he mũndũ tũngĩbatara gũtũma gwĩ president, Tũtũmire Icũng'wa. no tũbatiĩ gũtũma Icũng'wa tondũ nĩwe monanaga kĩ, monanaga mũno. Koguo andũ aitũ mũhĩge na mũmenye ĩno yothe nĩ game tũrathakĩrwo. Aya. Yes. Tũtanarĩkia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, he maũndũ mamwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria. Barabara ĩno rĩ, nĩ twamĩtetera, no mũhaka Kindiki oke nĩguo yambĩrĩrie, koguo aroka eta tool ya gũkĩonania gĩsiasa. Harĩ kiugo mũtongoria wa bũrũri arahũthĩrire, tũtigane na siasa cia 2027. We athiĩte Nyĩrĩ gwĩka atĩa? Oige tũtige kambĩni cia tene. Ĩĩ, athiĩte Nyĩrĩ nĩkĩ? He tabarĩra ona ĩmwe, he tabarĩra ona ĩmwe mũtongoria wa bũrũri arugũririe Nyĩrĩ? Athiĩte o siasa ciarĩ cia 2027. Koguo in as much as nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũ ona gĩtĩ kĩa Rigathĩ gũkorwo gĩtirĩ mũndũ, yarĩ o gũtuonia atĩrĩrĩ, ndĩ gwake na nĩ aregire gũka. Na gĩgekĩrwo ngathĩti front na page. Gĩgekĩrwo kanyamũ kau nĩ kũrĩ wona gĩtĩ kĩu kĩandĩkĩtwo deputy president, we ndoĩ harĩa aikaraga, gũtirĩ Oh. gĩtĩ ona ũngĩthiĩ gwa protocol. Gastika gekĩrĩtwo. Gastika kau gekĩrĩtwo deliberately, nĩ kũmenyekanaga gĩtĩ gĩkĩ next nĩ kĩaũ, to mwaka wandĩke nĩwe deputy president. Number two, no ũrore maũndũ marĩa meho mothe maracũngĩrĩria gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ deputy president ndanahota gũkorwo agĩkinyia. We nĩ ũĩ magongona ma kanitha ici mainstream, ya kanitha ya mbere nĩ ya ĩtagwo ACK, kanitha ya kerĩ nĩ yanyu, na kanitha ya gatatũ ingĩta nĩ PCA, kana ĩngĩ ya Mwangi wa Gatatũ ĩtagwo AIC, nĩ irĩ mũtaratara na he handũ ũtangiuma na nĩ werwo atĩ mũnene waku nĩ arakinya. Rĩu maũndũ maya mothe Marongoreirie kũhumĩrĩte mũndũ ũyũ, no toguo mheshimiwa Ikonya auga nĩ atĩ o ũrĩa mũrahũra Rigathĩ noguo aragĩa na mĩri, na Rigathĩ ara enjoy maũndũ maya mothe. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ gũtirĩ mũndũ maragayana nake. No naguo ũndũ wa mũico ngwĩra bwana Rigathĩ, tiga kuonania ũrĩa andũ aya magekwo tene, tiga kũmera nĩ mũgate itĩ. Reke kandi ĩyo ĩkorwo nĩ ithuĩ twĩ nayo, tũtigĩre wĩra ũcio. Wethiĩ na mbere na gũthaka kandi Atũtigĩre ingĩ kare. na ndũgatĩre harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ, especially gwakinya nĩ cabinet meeting, gũcea mĩcemanio ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcea na magavana, ĩrĩa nĩ ya ma minister you chair. Na harĩa ũngĩgucia kĩũndũ gĩgũka Mount Kenya rĩ, ithuĩ bata witũ wa Mount Kenya, kana cigũka na Kindiki, kana cigũka na Rigathi, kana nĩ Icũng'wa, kana nĩ ndĩndĩ ta acio maragĩaka kwao bara, ithuĩ bata nĩ ciũke. Kwanja icio No nĩ 23 icio tũĩ 23 twĩna bata mũno nacio. Ithuĩ icio 23 No, no, nĩ ciambe twĩna bata mũno ciũke. nacio. O ũrĩa ũrĩrugũria nĩ ciambe ciũke. Irugũrio. He point Yes. ndagĩka maĩ na nĩngwenda andũ mamenyite wega ndĩkorĩre tene tene gĩtĩ kĩa deputy president gĩtirĩ kĩandĩkwo rĩtwa. Tene tene ite igĩbangwo, nĩguo ndĩrenda gũkuonia Nyĩrĩ mũbango wabangĩtwo wa kũhiumĩrĩte Gachagua. Ite tene tene kĩikaraga mũthigari thutha gĩa president na kĩa deputy president. Ĩkoragwo mwena wa Na nĩo right. marehaga. Na ĩkoragwo kĩ mwena wa right wa president, nĩ ndaciriganĩtie nĩ wanyita gĩtĩ kĩandĩkwo rĩtwa. Rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo rĩa kuoywo na mbica nĩgetha acambe na yũke ngathĩti-inĩ na yũke ngathĩti-inĩ. Imagine Gĩtĩ kĩa wĩkĩrĩire deputy deputy president president gĩtirĩ karatathi ka kĩandĩkwo white. gĩtirĩ kĩamandĩkwo karatathi atĩ nĩcio nĩ mũnyonyo. Gatonya tareke hutie maũndũ merĩ ma naihenya Tahutia mũno. na ihenya. Wa mbere rĩ, he kaũndũ president agwetire na nĩ ngwendaga kũgweta ũhoro ũcio. Nĩ agwetire atĩ andũ matige gwĩka campaigns ya 2027 tondũ maũndũ ma Ngai matiũĩo na Ngai no akweherie hau anytime. Nĩ wega tuge atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mena kĩrĩko na Ngai atĩ rũciũ nĩ ũgakorwo kuo kana 2027 Tokorwo kweherio nĩ nĩ ũgakorwo impeachment. kuo. Ona namba ĩmwe no ehere na andũ aya othe matigwo na quagmire. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩehera, gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka ũmũthĩ ũyũ, tondũ ona General Gola arĩ o kuo rĩ, na arĩ CDF na arĩ na security ĩiganaine na ya president rĩ, ndĩagirĩrĩirie security ĩyo yothe, ndĩagirĩrĩirie maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩ we. Na njĩra nguhĩ ũraiga maũndũ nĩ ma Jehova. Ndĩraiga maũndũ nĩ ma Ngai na no mekĩke na ona Tokorwo ona gũtirĩ ti no maũndũ macio mekĩke, meragwo. Andũ aya othe Tokorwo matũũre kweherio na nĩ thĩna. impeachment yatuĩkaga referred na njĩra Very true, nĩ taguo ageragia kuga. No na maũndũ ma Ngai tondũ no maingĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ athathaũri, maũndũ ma Ngai no maingĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ matangĩkĩkĩra na no matige andũ aya makiuga nĩ 48 kana me 69 magĩcaria njĩra ya gũthiĩ Karen kũherera mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua. Wa kerĩ wa naihenya, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ena wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa ministry-inĩ yake ya interior. Already thaa ici nĩ ũrona ngayũkano na ngucanio iria ciĩho gatagatĩ ka acting IG na judiciary. Macio nĩmo maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩingĩrĩra kahinda-inĩ gaka, nĩgetha gũtige kuoneka ta honge cia thirikari cirarũa. Angĩkorwo nĩ gũ streamline na gũ coordinate maũndũ ma thirikari, nĩ ambie streamline maũndũ marĩa me thĩinĩ wa National Police Service na maũndũ marĩa me thĩinĩ wa judiciary, nĩgetha tũtige kuona maũndũ maya, na atũhe ndũmĩrĩri ya andũ arĩa atatũ kũrĩa marĩ na mũndũ ũyũ MCA ũmwe wa Wajir kũrĩa arĩ, nĩgetha andũ ake Na magĩe ũririkanie thayũ. Ũririkanie Akenya maragitĩrwo nĩ mũndũ muohe. Nĩ na 30 seconds, Gatonye. Mũndũ ũrĩa wĩna ũgitĩri wa Akenya maririkane nĩ muohe. Mũndũ ũrĩa ũtongoretie ũgitĩri Nĩ witũ mũbungwo. Akenya 30 nĩ seconds. mũbungwo. Gatonye, nĩ 30 seconds. Yes. Njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, Moi ageririe ũhoro ũyũ Ruto arageria mĩaka 24 ya kũgayania Gĩkũyũ na Embu na Meru. No maririkane mũndũ wĩtagwo Peter Munya araereire Agĩkũyũ matigakorwo na wasiwasi o hanini. Mount Kenya ndĩngĩtĩkĩra ĩgayanio nĩ mũndũ. Aya, tũkinyia ndeto hau na thengi nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ baratha. Ndeto nĩ ndĩraiguire ikiuga he mũndũ ũranjĩra nĩ mũndũ ũĩ maũndũ maya mũno atĩ deputy president nĩ akoretwo agĩkwo tũmaũndũ tũingĩ na nĩ gũkĩra ngakirĩte ona hĩndĩ ya president athiĩ mĩcemanio akoretwo akĩheo timings iria itarĩ cio nĩgetha acererwo. Kana hihi ũguo nĩguo akoretwo agĩthiĩ tene. Ndeto ciugaga atĩ hĩndĩ ĩno mathiaga Nyĩrĩ, hĩndĩ ĩno arĩkia gũthiĩ Nyĩrĩ erĩtwo tũrambĩrĩria Kĩrĩnyaga, tuoka Kĩrĩnyaga tumanie nawe tũthiĩ Nyĩrĩ. Agĩcoka kũigua mũtongoria wa bũrũri Ũgĩtũmwo Waigũrũ. e Nairobi, ona ndamenyire, angamenyire Waigũrũ nĩ atũmĩtwo baadaye. Ndamenya. Tondũ kũringana na andĩki a mohoro rĩ, Waigũrũ akorire deputy president amũkinye. Ah, good. Haya, tũgũkinyia hau. Thank you. Tidia thayũ. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Nĩ